Ona nĩ arĩkirie cukuru. Githĩ ũcio ti Ngai? Na reke ndĩmwĩre atumia, tondũ rĩmwe athuri no mũhũraga atĩ ndaiguire mwĩrĩ ũru akĩũra na hĩndĩ ĩrĩa na niĩ nĩmakaga mũno o ta rĩu mũthuri DJ Sony mũthuri akĩrwara mũtumia athiĩ ũcio ndionekaga arĩ ũrĩ ũndũ no mũtumia angĩrwara mũthuri eherere no ũigue mohoro macio nginya inoro-inĩ mũthuri kĩharĩro gũtiga mũka tondũ wa kũrwara no nĩ kwenda kũmwĩra kwarĩria inyuĩ atumia inyuĩ mwĩ haha na arĩa marĩ online gũtiga mũndũ tondũ ena thĩna gũtitũmaga thĩna ũthire kũrĩ we tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wa kĩhoto kana itiguo na njuge onokorwo mũtumia mũtumia ũcio no mathĩna onire nĩ maingĩha ona ũmũthĩ ngoro yake angĩhutio aigue nĩ agũka ithuĩ tũkamũgĩra kũrĩa na DJ Sony M na Paxson tondũ arĩa macokagia andũ njĩra ya ũthingu magatũra makengete ta njata matu-inĩ nĩ mũranyita na njarĩrie mheshimiwa wa itũra rĩrĩ etagwo atĩa atĩa MP wa gũkũ Munyoro ah Munyoro Munyoro nĩ mũrata wakwa mheshimiwa Munyoro gũkũ gwa Simon gĩkĩngĩ kĩrĩ haha gĩkĩngĩ kĩrĩ o kĩ kĩrĩ o haha thutha wa nyũmba gũkũ nĩ anga kwĩna thitima Ngai Munyoro gũkũ githĩ ti kĩgumo koguo ndĩrarĩria MP wa kĩgumo thaa ici mũtikĩreke ndĩmwarĩrie nĩ ũkwenda thitima we ambunge kwanja nĩ kũrĩ nĩ makoragwo na mũtaratara wa rural electrification kũu nĩ gwĩkĩrĩra andũ arĩa othe marĩ a itũra thitima na mũmbunge ũcio angiuga nyũmba ĩno ĩgakorwo na thitima nĩ tondũ president witũ ũgwĩtwo William Ruto mena mũtaratara ũcio wa gũtigĩrĩra nyũmba ciothe nĩ ciagĩa thitima kwanja thaha gĩkĩ kĩ haha rũciũ ũngĩigua andũ a Kenya Power gũkũ na nyũmba ĩno ĩgĩe thitima na ithuĩ ti nyũmba mũthurire okay tanjarĩriai wega tondũ niĩ ti mwathurire nĩ inyuĩ mwathurire Mũnyoro koguo ingĩarĩria Mũnyoro nĩ inyuĩ mwandũma koguo ti siasa ndarehe gũkũ nĩ mũkandetera rũciũ njarĩrie Mũnyoro mheshimiwa nĩ amũkirĩire nĩ nĩ agũkira mũndũ atũraga aragia mũtikabe kũrehe gũtuĩka personal niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrĩa ũgũteithia ũ Simon nĩ tiguo MP wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩgumo mheshimiwa Mũnyoro tondũ gĩkĩngĩ kĩ haha hena project ĩngĩ ndĩrakĩte kũrĩa Mathioya na ngĩra mũmbunge witũ oro ũguo ngĩmwĩra tondũ wĩna ũhoti gũithĩria mũndũ ũyũ thitima na the following week nĩ agũithirie thitima mũtikĩreke njarĩrie mheshimiwa Mũnyoro ndĩmwĩre tondũ gĩkĩngĩ kĩ haha teithia Simon na thitima amwĩkĩrĩra thitima nĩ mũkamũthura Ready. no waga kũmwĩkĩrĩra nĩ hake ĩtiguo hihi hau nĩ anga nĩ condition twamũhe ithuĩ tũkamwĩra ma okay Mũnyoro wĩra wĩ moko-inĩ maku wĩkĩrĩre Simon thitima gĩcagi gĩkĩ kura nĩ ciaku wage gwĩkĩra Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora mũtũrĩre ũyũ rĩ mũtũrĩre waku nĩ gũteithania kana nĩguo nĩ ũhũthĩre na niĩ njĩke atĩa ũhũthĩre tũhũthanĩre ũguo mheshimiwa Mũnyoro tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩaku twagũthaitha ũke ũgũithĩrie mũthuri ũyũ gathitima gaka na nĩ njũĩ andũ ake arĩa makoragwo matũra-inĩ nĩ njũĩ no makorwo marĩ o gũkũ e gũkũ arĩa arĩa marũgamagĩrĩra mheshimiwa itũra Marĩ o kĩo. ũguo no maraigua mũkĩmere atĩrĩrĩ twauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũgũka kũhingũra kĩoro rĩ ĩhĩ kĩoro no nginya tũgoka kuonia andũ nĩ twaka na kĩre we mũkũnja na thikũ cigana Thikũ inya. Thikũ inya mũgũkorwo mũrĩkĩtie ũtindate wewe mũrĩu rĩu ũngĩkorwo ũrĩkĩtie na thikũ inya nguthi nake korenja atĩa ikũmi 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 Gũkũ nĩ tĩri mũnini. nĩ tĩri koguo by ũmũthĩ nĩ rĩ Wednesday so by rĩ Friday. by Friday ũgakorwo ũrĩkĩtie aya we nawe tauga by No nyongerere thikũ ĩmwe nĩ ũndũ wa ngoro. Ũndũ ũcio githĩ ndũkũigua? Nayo githĩ ndũkũigua matirauga ũndũ ũmwe erũ. Aya, mũkwenda tũhũthĩre ũrĩkũ wa thikũ cigana rĩu? We uga nĩ rĩ? No tũkagia thikũ ĩmwe. Ũguo tuge by Monday. Nĩ ũndũ wa Sunday. Ũguo by Monday irima rĩgakorwo rĩrĩ irĩku. Bundi ũrĩa ũrakire nyũmba aingĩre ake kĩoro na ihenya. Ĩtiguo? Koguo rĩ by next week kĩoro kĩu gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩrwo. Ũhoro ũcio githĩ ndwarĩka? Koguo mheshimiwa Mũnjoro nĩ njũĩ nĩ ũgwĩkĩrithĩria Simon thitima na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Reke nyone kana hena mũndũ ũngĩ weranĩra kĩndũ nĩgetha tũhingũre nyũmba nengere mũtungatĩri ahingũre nyũmba. Ĩtiguo? Na namba ya Simon ĩ hau ya 0742 0742 55 60 23. Ono kwenda kumuhoya atumia na airĩtu a itũra rĩrĩ oro gũtirĩ itũra rĩtakĩrĩ mũndũ nĩ ndĩraria kiugo Ngai kiugaga ti wega mũndũ aikare kĩ igũrũ mũrarĩrĩra mũndũ kũigua mũrigo wake na wa Simon wanyitithanio ndũkũritũha mũno oke ateng'erete angĩkorwo na kũrĩa kũngĩ gũtigũgĩcoka na ihenya ĩtiguo no tũtingĩtĩkĩra atĩ nyũmba thaka ũũ DJ Sony kaba tũrĩ ũtige gũkũ basi na twoya gũkũ ndona cia kũraya nacio nĩ thikũ ici nĩ ihinyagia mai nginya aya megũkĩte kuoya content ũngĩigua nĩ ũtũrĩte wĩrirĩirie kũhika kũndũ kwĩna barabara ya rami thitima na maĩ nyũmba ndĩku tũgũgũtiga gũkũ tũkĩinũka we hana tarĩ kũrigia ũrarigia kana Simon ũkuona atĩa yana aigua ona Simon ndarĩ na ithogo arauga eke ũkona mũkũrinũ tũkũhoere ũyũ ũrĩa ũkũnyenda ũkanjose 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 na mũno tarĩ itherũ ndathire kũrĩa gwitũ ĩ mũndundu ũrĩa watwarire kanitha-inĩ wĩtagwo Macharia rĩ niĩ ndaugire oro ũguo mũtumia aumire Karatina na thaa ici nĩ mathondekire kĩhingo kĩega mũno waigua Simon nĩ arearia nĩ gũkuona nĩ njamba ndũndũ ngarũ dark tall handsome fertile financial financial stable. No menye na no iwe arauga atĩ kuma ambĩrĩria gwakĩrwo nginya gatarĩ gekĩte atĩa na mũtigathake mũtigathake na niĩ no mweri ũyũ ngwĩcokanĩrĩria next month muone nĩ twamwĩta kũrĩa ndathamie kanua hanini ũrona magego maya no nginya thiĩ ndĩmũtware kũrĩa kwa Baraka Smiles nĩgetha athakare ahotage kũgũtha gatheri wega na nĩ mũĩ niĩ nderanĩra nĩ hingagia koguo DJ Sony M twarĩkia kĩoro tũgũthiĩ na step by step twarĩkia kĩoro tũtware mũthuri ũyũ na inyuĩ ngũmwĩra mũmũndehere kũrĩa oke tũmũtware kwa Baraka Smiles athondekwo magego koguo muoye thaa ici tũtanathambia biũ nĩgetha agĩthera ũkaugaga nĩ warĩho agĩka atĩa okay mũndũ ũkũmwenda guoko igũrũ ehe nĩ ndĩrona ehe ehe aya ndauga mũndũ ũkũmwenda guoko igũrũ arehera guoko aya nĩ njũĩ no marĩcoka gũkũ ũtukũ kwanja kũrĩa ndona wĩna kana ndona wĩna kana wĩmenyerere mũno ndũgatũfixĩre Simon tũgokaga tũgokaga gũkũ tũkoria Simon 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 mũrũ wa Jona tarĩ kĩ akanjĩra karakũ na ithimenyaga ũrĩa gwathire we watigire wauga nao magĩũka haya hena rita rĩa mũico kĩmenyithia kanitha ithu mũtungatĩri ndanagĩrĩra maita matatũ ndĩranĩrĩra rĩa gatatũ tũ import kana gũkũ kwĩ nake tũ import rĩanĩrĩra rĩa mũico tũgĩre a kũraya kũ import nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrute thĩ cia na nja kaũntĩ cia na nja tũgĩre iguo tikahũre weng'erai coka hwainĩ tũigue kĩringaringĩra Simon Ah ugete we ni ndĩrenda kũhika. So nĩ tũmwendete mũno Ngai witũ aramũrathima. Na ndĩrona gũkũ by the way gũkũ by the way agayanĩtwo biũ harĩ mũndũ wandĩka haha Simon nĩ wakwa mũtikamũroge. Atĩ ũcio nĩ wakwa ndigatunywo. Ngĩcoka muone Simon ũrĩa tũraneana ũrĩa ahana. Tall, dark, handsome, straight. Ndenda mũrore. Aca ti mũitangĩku mũno. Ti mũthiru mũno. Tondũ ningĩ wakiuga atĩ wakiuga ũkwenda gwetherwo ũtarĩ mũthiru rĩ, onawe no nginya ũtũrehere certificate yaku ya kuonania atĩ onawe ndũhũthĩrĩtwo kĩ mũno. Nĩmũke tũtirihe matukũ maya mana haha tũthiĩte. So nawapenda sana, may God bless you. Arĩa marathiĩ na mbere na gũsupport nĩ maratũma kĩndũ 072 0742 55 60 23. Ũguo nĩ tũmwendete mũno na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Koguo ũhoro wa kĩoro rĩ, nĩtũtigane naguo nĩ kũrũgamĩrĩra ithuĩ. Ĩĩ. Nĩtuĩka rĩu tũkĩhingũre nyũmba mũtungatĩri ũyũ. Nĩtuĩka mũtungatĩri ũke atũhingũrĩre nyũmba. Ĩni. Mwathani ũcio rĩu tũthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa gũtũrehete bado wa bata mũno mũthenya wa ũmũthĩ wa kũhingũra nyũmba ĩno. Nĩngwenda na Simon akuhĩrĩrie haha na Mr. Oka guothe ũkuhĩrĩriei haha nĩgetha nĩngwenda tũrũgame na ithuĩ tu nĩgetha tũhoe. Rũgamai na igũrũ. Tũhoe. Twagũtĩĩa Mwathani mwega, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkenete nĩ mawĩko maku, twagũcokeria ngatho nĩ kĩheo gĩkĩ kĩa mageganio ũtũhete. Thank you nĩ ũndũ wa Mr. Simon haha ũmũkinyithĩtie. Thank you tondũ ona nĩ ũkũmũtwara from one glory to another. Tũkwenda gũgũtĩĩa tondũ tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Na thank you tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtuĩkaga wega. Amũkĩra ngatho citũ tũgĩthiĩ na mbere na kũhingũra nyũmba. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Thayũ wa Ngai ithe ũrogĩa na nyũmba ĩno. Thayũ wa Ngai mũriũ ũrogĩa na nyũmba ĩno. Thayũ wa Roho Mũtheru ũrogĩa na nyũmba ĩno. Thayũ wa Ngai ithe ũrogĩa na Mr. Simon rĩrĩa e nyũmba ĩno na arĩa marĩmĩtonyaga. Thayũ wa Ngai mũriũ ũrogĩa na mwene nyũmba ĩno na arĩa marĩmĩtonyaga. Thayũ wa Ngai na Roho Mũtheru ũrogĩa na Mr. Simon na rĩrĩa aikara nyũmba ĩno arĩkoragwo e mũrathime. Na nyũmba ĩno nĩ tũkũmĩhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meha magathĩ ma gũtinia haha nĩgetha tũtinie. Twamĩhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muge ameni. Wapi kelele ya Yesu? Haya, asante. Asante, asante. Asante, asante. Rekai mũtungatĩri arĩkie nĩ tũkũina tũkĩrĩaga keki na Ngai nĩ ekũmũrathima. Andũ a Baruni ambai mũtige rĩu. Reke tũthiĩ na mbere. Ngai Ithe witũ, Tũrahoya. Tũrathiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani Ngai Ithe witũ, tiga ũrũgamĩrĩire aki a nyũmba no marute wĩra wa tũhũ na aikaria mahanaga meiguĩte tũhũ mangĩaga gũkwĩhoka. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ kũheana hinya wa gwaka nyũmba ĩno na ũkarathima mwene yo na indo cia kũmĩaka. Twakũgatha mũno nĩ arĩa ũteithĩtie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩtũkũgatha mũno tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩonanagia. Nĩtũkũgatha mũno nĩ arĩa marakaga nyũmba ĩno tondũ mationire ũru ona mabundi arĩa makire nyũmba ĩno. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao. Nĩtũregete nĩ mawĩko wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wa Mr. Simon na nĩtũĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩkaga maũndũ manene igũrũ rĩake. Ugĩte thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 atĩ wĩna mĩbango mĩega igũrũ ritũ, wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa Mr. Simon, wĩna mĩbango mĩega tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmwĩkaga wega. Twagũcokeria ngatho nĩ haha watũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ kũhingũra gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twagũtĩĩa nĩ arĩa othe involved thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Nyũmba ĩno twamĩtua ndathime na arĩa na ũrĩa ũrĩtonyaga gũkũ nĩ mũrathime ona akigĩa na bamĩrĩ bamĩrĩ ĩyo gũkorwo ĩ ndathime. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mau mothe ũtwĩkĩire na nĩtwagũtĩĩa nĩ kĩo gĩkĩ kĩa nyũmba ĩno na nĩtwaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Hũrĩrai Mwathani ũrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩka. Amen. Amen. Atumia kaĩ ngemi ciathire kũ? Rĩu tũrĩe keki tũheo kĩrathimo. Wow, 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 wow. Hey, hey. Nĩ mũkwenda keki? Ndĩmĩrehe na kũu njoka gũkũ. Na mũtumia wa hakuhĩ angĩũkĩre kahiũ ga kũrenga keki. Wapi kelele ya DJ Sami? Wewe wewe uka haha. Ngoja DJ, ngoja DJ. God bless our home. Yes. Action TV. Yes. Mũtungatĩri ũkai tũrĩre keki ĩno haha. By the way, harĩ gũkinya nĩ keki rĩu ciana no mũinũke. Wenda gũcũngĩrĩria mbara rĩu. Wapi kelele ya keki? Nagina kuinaka. Keki teno. Keki teno. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Mabati ta maya. Dirisha ta ici. Mũgeka ta ũyũ. Mĩrango ta ĩno. Ngai nĩ mwega. Jackson ta ũyũ. Na ndarĩ na mũtumia. Na no arenda. Aya, Soni ta ũyũ. Mũthaka ta ũyũ. Na ti mũhiku. Ngai nĩ mwega. Ĩno tũrĩe keki ĩno rĩu. Atumia tũiga aya hakuhĩ marehe kahiũ ihenya ihenya. Atĩ atigwo gũkũ mũmũnyarire ũrĩa mwanyarire wa mbũri wa nawe haitũ. Njiguaga aingĩte kĩiria ngoro. Acoka akĩinũka na twana 19. Noma Serna. Wonderful. Kahiũ kahiũ nĩko twetereire. Wetereire kahiũ tũrenge keki ĩno ĩrarĩo kĩnjeci. Na kahiũ kaga rĩ. Tũkũnyita o mũndũ mwena wake. Kwa neighbor. Mũndũ ũrauga atĩ ĩno nĩ nyũmba ti keki. Nĩ thaka mũno. Ĩkani ũguo mũgũithie nyũmba inyuĩ. Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Reke ithe rĩrĩ, itũtarĩre keki rĩ. Itũra rĩrĩ rĩ MCA. Nĩ kũrĩ MCA gũkũ? Etagwo atĩa? Gũtirĩ na nyamũ icio. Atĩ? Reke ithĩrwo nĩ mũndũ ũmwe. Wa Karo. Karo. Caroline Wairimu. Oh, oh nĩ madam. Ngwendaga kũmwarĩria. Nĩ ti inyuĩ mwamũthurire? Tũrathĩnĩka nĩ indo cia nyũmba na MCA wanyu nĩ mũtumia. Naumĩte gũkũ. Na umĩte gũkũ? Mũga etagwo ũ? Karo. MCA wodi no ĩtagwo atĩa? Okay, Karo. Karo nĩ wĩ nina ndikuga kũrũgama gũkũ. Koguo ti gĩtĩ gĩaku ndĩna bata nakĩo. Rĩu andũ nĩ mambagia kwaria ndeto nyingĩ. Karo. Tondũ we nĩwe MCA nĩwe wathurirwo gũkũ. Na we nĩwe we njũĩ wĩ mũrata wa gavana wa itũra rĩrĩ. Ũgwĩtwo Irũngũ. Kang'ata. Nĩ tũkwĩhoya Irũngũ wa Kang'ata gavana witũ wa Murang'a. Anengere mũndũ ũgwĩtwo Simon kandi ĩtagwo Kang'ata Kĩa. Ĩtiguo-ĩ? Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Simon arĩthiaga thibitarĩ gũkũ nĩ gwitũ Murang'a nĩ njũĩ ũhoro wakuo mũno. Nĩgetha rĩrĩa Simon arathiĩ thibitarĩ ahũthagĩre kandi ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩtiguo-ĩ? No mũnjĩtĩkĩrie njarĩrie MCA wa itũra rĩrĩ. Ndĩmwĩre nĩ ũru mũno tũkĩte itũra rĩake gwetha indo cia nyũmba cia mũthuri ũtarĩ na ũhoti na nĩ tũĩ we ena ũhoti acoke age gũtũhe. Githĩ ti wega atũhe? No tondũ nĩ tũĩ ndũtũimĩte karo. Na na nĩ tũĩ no ũtũhe indo cia nyũmba ĩno. Ĩĩ MCA twagũthaitha heana indo cia gũkũ. Okay, aga kũheana rĩ na inyuĩ mũngĩgacemania nake rĩ akĩmũhoya rĩ mũkerĩhĩria nĩ sawa? No aheana rĩ mũtikanerĩhĩrie nĩ sawa? Ĩni. Kai mũthako ũkahũtha mũndũ ũtaroka na inyuĩ mũtikamũthiĩre nĩ sawa? No amũthiĩra na inyuĩ mũkamũthiĩra. Ĩ kana itiguo? Ĩni. Kai tũrĩe keki. Aca gagũtherera ũha. Wow, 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 wow. Nĩ na mũndũ ũkũnyitĩra Simon. Nĩ na mũndũ ũkũnyitĩra Simon. Simon nĩ na mũndũ ũkũnyita. Ĩni. Ũkamũtungatĩri. Ona nginya metha gũtirĩ. Wow. Nginya metha gũtirĩ gũkũ. Nginya metha gũtirĩ gũkũ. Wow. Gita, gita, Simon. Wow. Mũtikanate nyũmba. Songa, songa. Kampuni yako na maji tunakata juu yako na makini zako. Yaani